kugatha ritwa riaku gwata kiria kire thiini witu mwathani ni tugukwambararia ni wega ni undu wa gutukira miaraho eno miega we Jesu murigiti na kiugo giaku ni tukwenda wetikire kwaraniria na ngoro citu we utare wetikira kiugo giaku kiume iguru gioke gigucokerere gitahingitie wira wakio ona riu Ngai noguo tuguguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani reke kiugo giaku kigie na handu kigwetiri-ini munoru na nigetha mwathani watukania tukanike watutara tutarike ona mwathani utwikire hinya gugutungatira o riu kuri muthenya ni amu kiugo giaku gitwiraga ati nduma ni iroka riria gutari mundu urihota gwika undu aria na ngoro citu ringi ni twaguthaitha na nie huthira o toria mubango waku utarie ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Muriu na Roho Mutheru. Tuikare thi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo ringi. Yetirwo Bilhah nirio ritwa riakwa ni ngocaga Ngai ni undu wa kunyenda kunjiguira tha na kunginyiria wega wake. Ni ngunyiha muno ndi thiini wa gikaro giki tondu ndi thiini wa gikaro giki na gitio kia mutungatiri undu umwe na leadership ya Women's Guild. Thegio ni undu wa kuni invite thiini wa gikaro giki na nigetha tugie na undu wa kugayana kiugo kia Ngai. Muri andu a magegania Women's Guild simuko smart simerebeka ona hari nguonaga wina makeup arokire kiria arokire salon ni egutita kwa salon kana itagwo kia makeup kai wagicheza nuona kwanja aria mauma kire na ni mahoerwo Ngai ni mwega ni macenjia kuma kuri mutwe nemu we thank God for that. Nyumite thiini wa parish ya Kiaguthu iri thiini wa presbytery ya Uthaya na ningukena muno ni undu wa gukorwo ndi thiini wa gikaro giki tukuingira thiini wa kiugo kia Ngai na nigetha Ngai agie na undu wa kwaraniria hamwe na ithui twathomerwo na ni wega kumwira mpaka hii church si smart na ndamwira kuri wira wa kuruta ngiona ni kuri uguo tino kurabatara itita ici kuri uguo kuri in fact gutire na andu aingi thiika ni undu wa ite ici no Ngai no mwega na ni agutuhotithia tondu ni Ngai mwega na ni mwihokeku. Tuingire thiini wa kiugo kia Ngai twathomerwo mathoma meri marumaniriire mutongoretio ni Sera na twathomerwo na njira ikuiguika na njira njega na theme githungu irauga a treasured possession ready for service. Kuringana na aria mathoma na Gikuyu mararia uhoro wa andu a goro kana andu a bata mahaririirio ni undu wa utungata no ni wega kumenya ati ni utungata wao tikaba tukirikiririe tuge ni wa mwathani tondu mawira ni maingi nginya maria matari ma kugocithia Ngai no twititwo na nigetha tuhaririirio turuteirwo wira munene nigetha tutungatire mwathani. Bwana asifiwe. Ngai angirotwika wa gututeithia ndenda tukorwo tukimenya atiriri haha turi na ndenda kumutwara hau ithoma ria mbere twathomerwo na by the way nginya fuana ari ona fuana kirathimo. We thank God. Ngai ni mwihokeku na ni mwega. Thank you ni undu wa kwibanga wega Women's Guild. Ngai amurathime na akiriririe kumwika wega. Ndenda tukorwo tukimenya atiriri andu aria turaria uhoro wao haha ri ni andu maruteirwo wira wa mwanya wira wa magegania. Ndenda kumuririkania thiini wa thama eno 19 turacemania na gikundi kia andu kana turacemania na ruriri andu ngoro ciao ni kuri hindi ciainamite na njira nene muno kuri hindi macayaga
marĩ na ruo, na nĩkĩo gĩatũmire Ngai atũme ndungata yake ĩgwĩtwo Musa, na mwĩre nĩ kũigua njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa. Bwana asifiwe. Na ndĩciria ũhoro wa andũ maracaya, andũ magũcakaya nginya Ngai akaigua-rĩ, no nginya kũngĩtuĩka atĩ nĩ mageragĩra ihinda iritũ na nĩ makoragwo magĩetha no ngiuma na njĩra amahatũre maume ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waguo. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai o kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Sinai nĩho ndungata yake ĩgwĩtwo Musa aramwĩra ruta iratũ, handũ haha nĩ hatheru, na akamwĩra nĩ gũgũtũma ndĩragũtũma nĩgetha ũthiĩ Misiri, ũthiĩ ũkagĩre andũ akwa nĩgetha mathiĩ makandungatĩre. Bwana asifiwe. Na rĩu kiugo kĩa Ngai twathomerwo twerwo atĩrĩrĩ, mĩeri 3 nĩ mĩthiru kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli marekereirio kuma Misiri. 3 months are over. Oguo nĩ ndĩrona mũndũ number 1 mũira wa kuga atĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Mũndũ ũngĩtumũra kanua gake auge atĩ Ngai ũyũ nĩ wa kwĩhokwo, Ngai ũyũ nĩ mwega, tũngĩmwĩtĩkia nĩ akinyagĩria ciĩranĩro ciake. Bwana asifiwe. Ndungata yake ĩgwĩtwo Musa, tondũ haha no harĩ na Ngai akĩgĩa na ũndũ wa kwĩmena na kũũria atĩ tondũ nĩ ũrandũma thiĩ-rĩ, nĩ ona kwaria ndikĩ mimi sijui, mimi sasa nitaenda aje. No rĩu nĩ arona kwĩhokeka kwa Ngai atĩ nĩ amũpromisire kũthiĩ nake, na rĩu acoka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ atarĩ moko matheri, arĩ na kĩrĩa ekaga atĩa, athiĩte kũiyĩra kana athiĩte kũgĩra. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte, Ngai ũrĩa ũkoretwo atũtwarĩte karũgendo karĩa tũkĩte tũgakinya haha-rĩ, tondũ ndĩrenda kũmũririkania mĩaka 2 mĩthiru twaugaga that this far the Lord Ebenezer, Ebenezer nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ona haha tũkinyĩte nĩ wega tũmenye tũtikahaie kũgĩa na nganja na Ngai ũyũ, nĩ amu mũtugo wake nĩ kwĩhokeka. Ithuĩ twanaga gũkinyanĩra, ithuĩ twanaga kwĩhokeka mbere yake, no mũtugo wake-rĩ, toriai Musa nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, athiĩte nĩ arĩ na nganja, ndĩrĩ na ũhoro wa gũthangania kwĩyũria gũgũthiĩ atĩa, no acoka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ akiugaga nĩ nyonete kĩ, nĩ nyonete mũhingia wa irĩkanĩro. Bwana asifiwe. Tondũ gũkinya haha kuoete guoko gwake. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩkorwo Ngai atũteithie na ithuĩ tũmwĩhoke, na tũtanamwĩhoka tũmwĩhoke o rĩngĩ. Last year turaugaga tũkũmatha Mwathani na ũthingu wake, na maũndũ maya mangĩ mothe tũgwĩka atĩa, nĩ tũkuongererwo. Ndiĩ kana hihi nĩ kũrĩ matithirie rũgendo-inĩ, especially arĩ a ithe witũ thĩinĩ wa parish ya Karatina, nĩ kũrĩ maugaga gĩtambaya gĩakinya nĩ gĩeka atĩa, nĩ gĩakinya. Alafu kwanza wacoka ũtware namba ĩyo ya 170, ona ũngĩtĩra wamenyeka kweli, no gagũkĩrĩ faini hakuna. Ngai angĩrotwĩka wa gũtũteithia ithuothe tũtungatĩre Mwathani, tũmathe Mwathani na ũthingu wake, na maũndũ maya mangĩ mothe mane tũkuongererwo, tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugo wake o rĩngĩ nĩ kwĩhokeka. Bwana asifiwe. Ndamwĩra mũria ũũ, Moses athire moko matheri kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ na mĩeri 3 mĩthiru, 3 months ago, nĩonire guoko kwa Ngai makĩrwo ekai atĩa, thiĩi. Na rĩu nĩakinya kĩrĩma-inĩ o harĩa, ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega
Emmanuel wa Ngai ne odirikanete nekio ne ndacoka mamba hema ciao nake ndungata ya Ngai egwĩtwo Musa nĩ ambata kĩrĩma-inĩ na nĩgetha athiĩ agatũngane na Mwathani agĩe na ũndũ wa kũmũthikĩrĩria. Na ndĩrarora ciugo iria Ngai aratũma Musa nĩgetha athiĩ agakinyĩria andũ ake. Ngai arenda kũmaririkania rĩrĩ ũhoro wa kwĩhokeka gwake thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, tondũ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo. Mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo. No korwo nĩ harĩ ũndũ ũroya ngoro yakwa na njĩra ya mwanya, tondũ Ngai aramaririkania atĩrĩrĩ, tamenya nginya hau mũkinyĩte rĩ, ngoretwo ngĩmũkua na mathagu ma nderi. Ti kũmũkua, ndaramakua na mathagu ta nderi, aramakua na mathagu ma nderi, the eagle's wings. Nderi rĩ nĩrĩ characteristic citiganĩte. No harĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩaria ũhoro wa mathagu mayo makoragwo marĩ strong and sure. Nyoni iria ingĩ cigĩkua ciana ciacio na ndwara, nderi ĩkuaga na mathagu. Na nĩgetha ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ thũ kana kũrĩ na mũguĩmi, ndika mũguĩmi nĩ ũguĩmaga nginya cia rĩera-inĩ, kana nĩ mũhĩti-inĩ wa gũteng'erania i, kũngĩtuĩka atĩ nĩ ikũrathwo atĩ kana hihi nĩ go target ĩgĩetha gĩa kũrĩa mũguĩmi, mwana angĩgakinyĩrĩrwo nyina nĩwe wambire gwĩka atĩa? Ũguo mwana arĩ hau rĩ, he is sure of God's protection. Bwana asifiwe. Tamenya Ngai agĩtũkua na mathagu ma nderi rĩ, na rĩkorwo Ngai atũteithia tũmwĩgĩre, tũmwerekererie biũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ nginya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakinyanĩra mũbango wake nĩ wakinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũrĩa tũgũkinya kũu, the means is sure. Bwana asifiwe. Nginya mũkinyĩre wa kũu kũrĩa ndatũgakinya, tamenya nĩ abangĩte na nĩ aharĩrĩirie na njĩra ya mwanya, gũtirĩ na nganja. Ithuĩ kĩrĩa tũrabatara gwĩka no gwathĩka na gwĩtĩkia Ngai ũyũ. Asifiwe Yesu. Tũrabatara kũmwathĩka na kũmwĩtĩkia. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, tondũ maita maingĩ nĩ rĩrĩa rĩrĩ rĩngĩ twacemania na moritũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩrĩo tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na tũcĩra tũngĩũrĩra. Na nĩkĩo ũrona andũ aya nĩ makinyaga handũ makona tondũ Ngai wao matirahota kũmuona na maitho rĩ, nĩ magwĩthondekera Ngai marĩonaga na kĩ? Na maitho mao. Bwana asifiwe. No nake Ngai tondũ nĩ watha, nĩ eraga ndungata yake Jona nĩwe wariaraicire na akiuga atĩrĩrĩ, haiya ekweriwe Ngai ũrĩ muma andũ, Ngai ũtahiũhaga kũrakara, na nĩ Ngai wĩricũkagwo na ũgatiga gwĩka ũũru. Bwana asifiwe. Kũrĩa twaumire wega-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ twagĩire na nganja nake, Ngai atũteithie o rĩngĩ nĩ egũtwarĩria na kiugo gĩake, tũmũcokerere na tũmwĩtĩkie tũtarĩ na nganja, tondũ mũtugo wake nĩ kwĩhokeka. Bwana asifiwe. Harĩ mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga kũu kũngĩ nja gũtirĩ wega ũngĩoneka. Ũguo no ngĩigua nĩ kũritũhire mũno ũigue nĩ ũkũũra, nĩ ngwenda gũgũthaitha mũno ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, tũtikahaia kũũrĩra ikĩngĩ igũrũ cia thitima. Ikĩngĩ igũrũ cia thitima nĩwe nĩkĩ kĩroneka kuo? Nĩ ibaũ itamenyaga ciĩkagĩrwo thaa cigana, maugaga sijui daktari kutoka wapi. Iyo sio solution ya mathĩna maitũ. Bwana asifiwe. Ono ngĩigua nĩ ũkũũra, maũrĩra o kũrĩ Ngai ũyũ. Amen. Kũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũũrwo nĩ hinya, ũrwo nĩ hinya ũrĩa ũkĩ? Ũrĩa harĩ Mwathani. Bwana asifiwe. No gũtigatuĩke atĩ rĩngĩ nĩ ũkwĩhũgũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, tondũ na kũu kũngĩ gũtirĩ ũteithio tũngĩona. No harĩ Ngai ũyũ
nioe oria gukinyaneria meriria ma ngoro citu tondu mutugo wake ni kwihokeka. Isiraeli riria mambire maciao gĩa Sinai, Musa nĩaicire igũrũ rĩa kĩrĩma gũthikĩrĩria Mwathani. Ngai akĩmaririkania ũrĩa makuire igũrũ rĩa mathagu ma nderi, nake akĩmarehe kũrĩ we o mwene hakuhĩ. Point number 3. Ngai ndarutaga ciana cia Isiraeli kuma kũrĩ thũ ciao. Nĩmũraririkana Farao? Maruta maikara ũkombo-inĩ, manyarirĩka, mathĩnĩka, na nĩmagiaga na nganja rĩmwe. Na nĩkĩo ũrona nginya ona makinya iria-inĩ itune makĩũria Musa, ona nĩ kaba ũngĩatigĩte tũkakuĩre kĩ? Tondũ marĩ na nganja nĩ marona atĩrĩrĩ, ta marutirwo kuma thĩna-inĩ ũmwe matwarwo thĩna-inĩ kĩ? Ũrĩa ũngĩ. No haha Ngai nĩ arenda kũmaririkania atĩrĩrĩ, aramatwara kũrĩa aramatwara rĩ is sure. Tondũ aramarehe o kũrĩ we kĩ? Mwene harĩa hakuhĩ nake. Tamenya harĩ Ngai hena security. Harĩ Ngai nĩ harĩ Thaburi ya 23 yugaga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩenda njage. Nĩ andeithagia kũ? Ngurumo-inĩ cia maĩ mena ũhurũko. Nako kũngĩ nyeki nduru, maĩ marĩ kuo, security iko sawa. Ati ona angĩtũtwarĩra twĩkora tũrĩ mwaki-inĩ kũndũ kũritũ, ona kũu Ngai arĩ o kuo. Bwana asifiwe. Ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩ mega rĩ, narĩ korwo Ngai atũteithia nĩgetha tũtikahane ta andũ makinyire kũrĩa mathiaga tũgekora atĩ nginya ona no gwethirwo Petero, nĩgetha oke atwĩre atĩrĩrĩ, eheriai wara, gũcambania nĩ njuku. Thikũ ici Gen Z maramĩta mehe. Mwamĩta kĩ? Maũndũ marĩa matangĩkenie kana magocithie Ngai. Nganja theri kuhana ta twakinyire kũrĩa twathiaga. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ warathimirwo, tondũ maũndũ nĩ wakinyanĩirio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩu tũkonaga kwĩrutanĩria gwitũ, tukonaga kwĩheana, kũmenya mũno tũngĩgatuĩka nĩ twakinya hau tũkinyĩte, tũkaga kuona Ngai. Ngai angĩrotuĩka wa gũtũteithia, ona agĩtwambararagia agĩtũtwaraga na kũu tũnyihe tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani, tũgatambũraga ikinya gwa ikinya atĩ nĩwe tũkinyithũkĩtie tũngĩgakinya harĩa tũkinyĩte. Kĩrĩa gĩothe tũgwatĩte gĩgoka moko-inĩ maitũ rĩ, nĩ kiumĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe. Irathimo ciake thĩinĩ wa Thaburi ya 145 na mũhari wa 16 kiugaga that he opens his hand to satisfy the desire of every living thing. Akumbatũragĩria kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo, agakĩhũnia na kĩrĩa ngoro yakĩo ĩrirĩirie. Bwana asifiwe. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũkorwo tũrĩ sure atĩ kũrĩa Mwathani aratũtwara no harĩ we mwene. Ti kuma moko-inĩ ma thũ citũ ũgatwarwo hũrĩ thũ ĩrĩa ĩngĩ. No Ngai aratũtwara o harĩ we mwene, o kũrĩ we mwene, na kũrĩ Ngai maũndũ mothe tũrabatario nĩmo. Ona kũngĩtuĩka atĩ no gũgũikara rĩ, kana nĩ tũgweterera rĩ, tamenya nĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Ũrĩa eranagĩra nĩ ahingagia. Ciĩranĩro ciake nĩ na ameni. Mũtugo wa Ngai ũyũ nĩ ngwenda kumbũra hatarĩ ũndũ ta nganja atĩ mũtugo wa Ngai manĩ kwĩhokeka.
no mwathani atukinyaniria ri Ngai atuteithie tutikahaie kuriganirwo. Na kiria ona gikoragwo kiri kia mbere ni ngoro, the heart. Tukambiriria kuiona tukaga kuona Ngai. Muini wa rwimbo arainire arauga, hari mundu wanjirire kaundu gakingenia, na ni ndaiga nigukwira kahota gukuguna, makiria indo iria ingi ciothe menyagirira ngoro, kou nikuo ithima cia muoyo waku itherũkaga, kumana na ũingĩ wa ngoro kanua nĩkaragia, menya kĩrĩa gĩothe waragia kiumaga na ngoro. Bwana asifiwe. Ngoro citũ reke citherũkage kũraha Ngai, gũtungatĩra Ngai ũyũ, kũgana mawĩko make, gwĩkĩra na hinya kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo moretwo nĩ hinya. No tũtikahaie kũihũria ngoro citũ na kwĩona mwĩtĩo, wara, waganu, gũcambania, maũndũ macio mothe rĩ, tamenya nĩ tũkuona maumĩrĩra mamo. Tondũ nĩ wega tũmenye atĩ haha ũrĩa kũrathiĩ na mbere harĩ ũhoro ũyũ rĩ, Musa nĩ acoka aikũrũka kuma kĩrĩma-inĩ, oke atũngane na ciana cia Isiraeli nĩgetha makinyĩrie riboti. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩkanĩro gĩgathondekwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, what we call a covenant. A covenant is an agreement between two people kana more. Na thĩinĩ wa context ĩno, kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ gatagatĩ ka Ngai na andũ ake. Kĩrĩkanĩro, ũngĩtĩkĩra kũiga kĩrĩkanĩro na njĩra ya gwathĩka, kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩ irathimo. There is a reward for obedience. No nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, no kũrĩ na maumĩrĩra ma kwaga gwathĩka. Andũ aya Musa hĩndĩ ĩrĩa gũikũrũka rĩ, athiĩ amakinyĩria riboti ĩno, na no tuone kamũhari kau ka mũico thĩinĩ wa first reading, kamũhari ga 8. Acoka tamenya andũ othe gũtirĩ ũrarega. Nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Numbers 13:30, tũkoraga Caleb na Joshua magĩkiria andũ, makĩmera, inyuĩ tigai kũgĩa na nganja, no tũkwambata tũthiĩ tũgegwatĩre bũrũri ũcio Ngai atwĩrĩire, tondũ no tũhote gwĩka atĩa, no tũhote gwĩka ũguo, for we are well able. Hĩndĩ ĩyo magayanĩte ngurubu igĩrĩ, arĩa marauga nĩ tũgũthiĩ, arĩa angĩ marauga atĩ woi kũndũ kũu kũrĩ na andũ anene, ona arĩa matuonaga magĩtũrora rĩ, monaga tũtariĩ ta ndahi. This time round, tamenya jeshi nĩ ngenu nginya igũrũ, gũtirĩ ũragũagũa, othe mauga nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũgũtungatĩra Mwathani. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ndiĩka kũrĩ wĩna nganja, no Ngai angĩrotwĩka wa gũtũteithia, nĩgetha ithuothe tũnyitane hamwe, tuge nĩ tũgũtungatĩra Ngai ũyũ. Na ndamwĩra atĩrĩrĩ, kũmũtungatĩra rĩ, kũrĩ na igai, nĩ kũrĩ na irathimo ciake iria gũtũkinyĩria o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. But it's quite unfortunate, tondũ andũ aya ona merĩra Ngai atĩ ũguo atũmana nĩ makũhingia. Na niĩ nĩ ndĩrenda rĩrĩ, twambe tũcoke thutha kamũhari ga 5 na ga 6 ka the same Exodus 19, Thama 19. Ngai nĩ aramba kũ-reveal mũbango wake igũrũ rĩa andũ aya. Ũririkane amerire amarehe hakuhĩ nake rĩ, nĩkĩ arenda gwĩka nao amarehe, arabu rĩu araria maũndũ matiganĩte, na nocio ciugo iria iracokerwo nĩ Petro. Petro thĩinĩ wa mũhari wa 9 na wa 10 aramaririkania kamera atĩrĩrĩ, tamenya inyuĩ mũtiarĩ andũ kũrĩ, inyuĩ mwarĩ a kũninwo, no rĩu rĩ, Ngai nĩ amũtuĩte andũ a bata. Inyuĩ mũtiarĩ andũ a kũiguĩrwo tha, no rĩu Ngai nĩ amũkinyĩirie tha ciake, andũ magatuo a bata, andũ matarĩ kĩene, andũ matarĩ na wĩyathi, rĩu nĩ mahetwo kamweke that they have a say, they have a portion in the kingdom. Bwana asifiwe. No rĩu rĩ, nĩ mathĩka. It is once we obey.
marero ngumutua andu akwa afata. No inyue mroru karo thuretwo athenjeri na rorerero ria rothingu mwamuritwo muhunjie mawega make rio mwetete kuma ndumaine mugathi utheri-ini. Andu mari ndumaine, andu mari akoninwo, Ngai na tha ciake makimeta akimarehe utheri-ini. Bwana asifiwe. Angikorwo ni tukirehetwo utheri-ini ri ni wega tumenye atiriri Ngai aramera ni arenda makorwo mari holy because the Lord is holy. Makorwo mari andu athingu na ni wega kumwira andu akwa thiini wa Mwathani. Muini wa rwimbo nake arainire arauga Ngai uyu tutungataga ni Ngai utakanagio Oti wake nĩ mũnene mũno, nĩ Ngai unangaga mahinya mothe na hinya mũnene. Kwa ngoma makaunĩkanga. Tũtikahaia gwĩtĩkĩra gũtukania Ngai. Tũtikahaia gwĩtĩkĩra gũtuĩkaga atĩ kũgũrũ kũmwe kwĩ haha no kũrĩa kũngĩ kũrĩ kĩ. Ũrĩa ũngĩaugire Mwathani ti makobokobo kwa urambura ugeka atia riũa narĩo rĩaneneha gambut hata zinasahaulika. Bwana asifiwe. Januari reke twambanagĩrĩrie na Ngai gũthiĩ ũguo nginya ona December matũgatwarana na Ngai hatari ũhoro wa kũgĩa na nganja, hatari ũhoro wa gwĩtukania. Tũmenye Ngai ũrĩa ũratwĩta nĩ mũthingu na no nginya ona ithuĩ tũikare na ũthingu. Bwana asifiwe. Nigetha ahote gũtũkinyanĩria ciĩranĩro iria atwĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ mũtugo wake nĩ kwĩhokeka. Akamera you shall be a kingdom of priests. King, twambe tũkũrũrĩre king of athĩnjĩri Ngai. Nĩ wega kũmenya atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Jakubu kana thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ na mũhĩrĩga ũmwe tu kana one of the son ũgwĩtwo Levi. Kũu nĩ kwa athĩnjĩri Ngai mekaga atĩa? Maumaga. Ũngĩaumire thĩinĩ wa gũkũ kũngĩ kũrĩ aya angĩ, the firstborn was Reuben, kũrĩa ciangĩ Zebulun na wengine, hĩndĩ ĩyo nĩ kwamenyekaga we ona ũkiugaga ũrĩ mwĩte gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tondũ ndumĩte thĩinĩ wa family yake ya Lawi. Bwana asifiwe. No rĩu ihinda rĩrĩ andũ aya mathĩka-rĩ, Ngai nginya ona nĩ arahingũra mĩrango nĩgetha ona makarũgamaga ithenya-inĩ makahota gũkorwo makĩmediate between kũrĩ andũ arĩa matomenyete Ngai na Ngai we mwene. Bwana asifiwe. Athĩnjĩri Ngai athingu. Na nĩkĩo Petro aratwĩra atĩrĩrĩ, no nginya tũnyue iria rĩrĩkũ rĩa kĩroho, drink milk. Iria thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩhũthĩrĩtwo figuratively na kũrehe meaning citiganĩte. No thĩinĩ wa context ĩno ya 1 Peter 2 and verse 2 ĩrenda kũhũthĩka kuga atĩrĩrĩ, iria rĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩ muoyo. Na rĩkorwo twahitha kiugo kĩa Ngai torĩa Daudi augire thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha tũtikahaie kwĩhia Ngai ũyũ akĩregwo we ũgakorwo ũrauga we umĩte na kĩ na Ngai waku. Bwana asifiwe. Kũnyua iria o rĩrĩa rĩa kĩroho, kiugo kĩa Ngai kũhitha thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũtikahaie kwĩhia Ngai, nĩgetha tũtikahaie kuma njĩra-inĩ ciake. Tondũ kwaga gwathĩka-rĩ, tamenya kwĩna consequences. Tondũ tũrona andũ aya nĩ ũndũ wa kuga tuna kanua na ngoro ciao nĩ iraihanĩrĩirie na Ngai-rĩ, tamenya kũrahũthĩka chapters 57, 57 chapters marĩ o harĩa mekire atĩa, marĩ o harĩa maumĩrĩire nginya Numbers 10. Tondũ nĩho ndamwĩra atĩrĩrĩ, twathiĩ thĩinĩ wa Numbers 13-rĩ, nĩho tũkoraga Musa rĩu agĩtũma arekio arĩa 12 nĩgetha mathiĩ magathigane
Forori wa kiraniro na undu ucio Ngai ona ni areka tondu ni arenda riri andu aya mamenye atiriri ciarano ciake uria mamere uria Ngai amereire ri forori ucio wiho kana nduriho. Bwana asifiwe. Mutugo wa Ngai o ringi endwa akwa thiini wa Mwathani tamenya ni kwihokeka. No undu ni atiriri ona ithuĩ Ngai ni aratwĩta nigetha twĩhokeke mbere yake na twĩhokeka maundu mega makoneka agatukinyaniria o ihinda riria riagĩrĩire thiini wa miturire itu. Na nikiona kiugo giake kiugaga ningakinyeria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mekite atia mathuire. Ni ura imagine riu waganu wekirwo ni aciari no ciana cithinikage ni undu wake mehia matare make mao. Na niki andu ndirenda unjire 57 chapters tondu ni mekire ni meranĩire na matihingie maumburie na tunua twao makehete na tunua twao na matiga na kuhingia. Mwini wa rwĩmbo rainire arauga ona ni kaba kwaga kwĩhĩta ukiraga kwaga gwĩka atia ukiraga kwaga kuhingia. Ona gutari faini Ngai angĩro twĩka wa gũtũteithia twathike. Bwana asifiwe. Ona gutari register ya kuga ati who came nani hakukuja Mwathani arotuteithia. Tuinaga tukauga ati muthenya wa kiumia ni mwega ngengere igitana njukire na andu akwa othe tukahoe na tugathe Ngai. Bwana asifiwe. Na ari korwo ngoro citu cianyotagira kugomana na Ngai uyu na ari korwo ngoro citu ciahutira gutungatira Ngai uyu. Bwana asifiwe. O riu kuri muthenya Johana 9:4 irauga ati reke tutungate ucio watumite Kristo. O riu kuri muthenya gutanatuka. O riu kuri muthenya tondu nduma ni iroka ira gutari mundu urihota gwika atia gutari mundu urihota gwika undu. Bwana asifiwe. O riu ri no rio tungihota gutungata na ari korwo warahuka nake uri ungiarahuke ithuothe twarahuke tutungatire Ngai uyu na tumenye ni kuri na igai riria akinyanagiria ithue hindi iria tugwathika ni kiugo giake thiini wa miturire itu. Bwana asifiwe. Tuga maundu matiganite tuga atiriri Ngai uyu twitite ri ni mwihokeku. Ciiraniro ciake aririkanaga na akahingia tondu mutugo wake ni kwihokeka. Bwana asifiwe. Uhoro wa gutigirira ati ni atukinyiria ciiraniro ciake kuria tumite na kuria tuthiite ithuĩ turabatara o kumwitikia na kumwihoka na kumwathikira means ya gukinya kou moigo mathagu make strong and sure ni oi. Bwana asifiwe. Na ari korwo twathika tu twihoke Ngai twitikie Ngai tutigane na thina na no aretuonagia no aretukinyagiria mibango yake miega iguru ritu. Na ari korwo twetikira gwathika tuga tungiaga guhingia irikaniro kana mehitwa iria twehitire no kuri na maumirira 57 chapters ginya numbers 10 andu haria maumireire no ho mekaga atia no ho maturaga kurwaga gutwika uguo thiini witu twathike Ngai atukinyagirie kuria ndaga tukinye ithue hamwe na ciana citu. Kiugo giake gitwiraga ati na ngaiguira andu ngiri na ngiritha aria manyendete na makaigua maathani makwa. Bwana asifiwe. Atukinyagirie tha ciake ithue hamwe na njiarwa citu tondu Ngai ni tumwendete na ni tumwathikagira na ndamwira o ringi mutugo wa Ngai uyu mani kwihokeka. Bwana asifiwe. Turweheria rumena gucambania kuonaniriria. Bwana asifiwe. Uiru njuku maundu macio mothe matangikenia Ngai ri
tumeherie no ithuĩ tuona nĩ twakinyukia ikinya rĩmwe mbere rĩ tukona kwĩhokeka kwa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tutirauga tukome toro, no ndirenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwĩheana na twĩrutanĩrie. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, once we succeed kana twekora tũrĩ ahotani na tũrĩ akinyanĩrie nĩ Mwathani rĩ tukonaga kwĩhokeka gwake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tukorwo tukimenya atĩrĩrĩ Mwathani ũyũ rĩ atũtwarĩte kũ, o kũrĩ kĩ we mwene. Bwana asifiwe. Na harĩ Mwathani kila kitu yenye tunahitaji iko, kĩrĩa gĩothe tũrabatario nĩkĩo kĩrĩho. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ o rĩngĩ rĩ tũririkane nĩ mũthingu. Thĩinĩ ndĩmũririkanie very fast, thĩinĩ wa kamũhari kau gakana nĩ aramaririkania akamera atĩrĩrĩ amakũrĩte kana amarutĩte kuma ũkombo-inĩ nĩgetha magĩe ngwatanĩro nake, to have fellowship with him, kumarehe o harĩa arĩ. Na ithuĩ twarehwo hau nĩ Mwathani rĩ tũmenya atĩrĩrĩ, tamenya gũtungatĩra Mwathani ti tũhũ na to ũguo to kawaida. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twarĩ nduma-inĩ no rĩu tũrĩ andũ marehetwo ũtheri-inĩ, kũrĩ hĩndĩ tũtarĩ kĩndũ tũrĩ no rĩu Mwathani nĩ atũtuĩkĩte kĩndũ gĩa kĩa bata. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ arĩ na rita rĩa gwĩthurĩra harĩa akwenda gũikara. Ndĩmwĩre mĩciĩ yanyu kũrĩ harĩa mũigaga taito, na taito ndĩigagwo dustbin-inĩ, si ndio? Indo cia bata cigagwo harĩa harĩ kĩ? Handũ hega. Bwana asifiwe. Indo iria itarĩ cia bata nacio nĩgetha thutha-inĩ angĩkorwo nĩ tũtuĩtwo andũ a bata rĩ tũtigetige gwĩtwara kũrĩ indo iria cirĩ cia gwĩka atĩa, iria cirĩ cia gũteo tondũ citirĩ na bata rĩngĩ. Bwana asifiwe. No hau Mwathani atũigĩte tũikare ho tũmũtungatĩre o rĩu kũrĩ mũthenya, tondũ nduma nĩ ĩroka rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũrĩhota gwĩka ũndũ. Niĩ nawe na arĩkorwo twatungatĩra Ngai ũyũ na wendo tũkĩmenyaga atĩ nĩ kamweke, nĩ gĩtĩo, ona nĩ ũndũ wa mwanya na mwega Ngai atũkinyanĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na twathĩka rĩ kũrĩ na igai rĩrĩa tũgũkinyanĩrio ithuĩ ona njiarwa citũ nĩ ũndũ wa gwathĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Twagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo. Thengio nĩ ũndũ wa wĩra mũnene na wa mwanya ũrĩa ũtũrutĩire. Tũteithie gũgwathĩkĩra, gũkwenda, gũgwĩtigĩra, ona Mwathani gũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra, tondũ ũratwĩra ũtũtuĩte andũ a goro na a bata Mwathani, na nĩgetha tũtungate wĩra waku. Tũteithie nĩgetha maũndũ marĩa mothe twanakwĩrĩra tũkahingagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũgatũkinyanĩria tũrĩa mũbango waku ũtariĩ. Tũteithie Mwathani kweheria nganja ciothe nĩgetha tũgwĩtĩkie tũtigane na thĩna, na nĩgetha mĩbango yaku yothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũgatũkinyanagĩria, rĩtwa rĩaku rĩgocagwo, rĩkamũrwo na rĩgekĩrĩrwo. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Tumuhũrĩre rũhĩ wega. Thank you Reverend nĩ gũtũhe kiugo kĩega na makĩria gĩatuĩka gĩa kũmĩrĩria ngoro citũ atĩ tũngĩathĩka na tũmenyerere kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, ti itherũ nĩ agũtũtua indo cia bata. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Si tuseme abarikiwe. Ubarikiwe, ubarikiwe sana, aongezewe. Aongezewe, aongezewe sana. Na sisi tumbadilishwe. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Kahinda-inĩ gaka tũtakinyĩte kũruta indo citũ, tũkũhe our chair ready kahinda gaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Familia ya